Yesu ni mwega. Kama huelewi hii lugha ya mama, tafadhali kuna page hapo imeandikwa Kimbombo. Unaweza fungua hapo na twende pamoja. Lakini mimi nitatumia hii lugha ya mama. Leke ituthome rugano rwa mwendo neire Hana Wanjiru wa Mwatha guciarwo. Mutigaire Hana Wanjiru Mwatha aciarirwo mwaka-inĩ wa 1943 itũũra-inĩ rĩa Kambuciri, Nyeri County. Nĩ aciari ake atigaire Francis Macharia na Rose Nyambura. Aciaranĩirwo na mũtigaire Ngatia wa Njohi, mũtigaire Mũngati, Kamau na Wanjikũ. Ũnini wake, mũtigaire Hana Wanjiru Mwatha nĩ arerirwo o ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio. Nĩ ateithagĩrĩria aciari ake mawĩra ma mũciĩ na kũrĩma wĩra. Mũtigaire Hana Wanjiru Mwatha arakoretwo akĩruta wĩra wa ũrĩmi o nginya kũhurũka gwake. Kũhika, mũtigaire Hana Wanjiru Mwatha nĩ mendanie na mwendwa wake Michael Mwatha Mũtogoni na makĩhikania na ũhiki wa ũndũire mwaka-inĩ wa 1963. Thutha ũcio nĩ matanahirwo na ciana 7 na nĩcio Tieni Kanyi, Rose Nyambura, Veronica Wanjikũ, Moses Mũtogoni, mũtigaire Francis Macharia, Simon Kabunga na mũtigaire Julius Mwaniki. Kanitha, mũtigaire Hana Wanjiru Mwatha nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa AIPCA Mũthũrũmbĩ na akĩbatithio mwaka-inĩ wa 1958. Thutha ũcio akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 1983. Nĩ acokire akĩamũrwo ta memba wa Matha Council mwaka-inĩ wa 1992 nĩ Bishop Mũhĩa. Ararĩ mũrũmĩrĩri mũkaru wa AIPCA o nginya kũhurũka gwake. Ndwari, mũtigaire Hana Wanjiru Mwatha aratũire ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kuma mweri wa kana mwaka-inĩ ũyũ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Arakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ akĩinũkaga, no kũrĩ mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ nĩ aheirwo nĩ ndwari na agĩtwarwo thibitarĩ wa Gatũndũ level 5 kũrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani akĩrigitwo. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 41. Nĩ atiga ciana, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Nĩ Mwathani waheanire Hana Wanjiru Mwatha na nowe wacokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na ithuothe tuge amen. Arĩa marĩ na tribute. Leo tribute nĩ cigũthomete tũtananjĩrĩria pastor, koguo hau nĩ hega nĩ tũthiĩ mbere. Thank you. Thank you mũno ũrĩra mũthomi wa rũgano rũhĩrĩ wega. Andũ wega tũkũririkanaga atĩ rũgano rwakuo nawe rũtirĩ kũraya. Ndũngĩkĩria mĩaka 100 we ũranjigua kana 100 rĩa mbĩrute rũgano rwaku rũtarĩ rũrathomwo. Ũgaie nani Ngai arotũteithia mũgakũra mwena hinya wa mwĩrĩ na magego kanua mũkinye mĩaka 100 rĩa mĩrongo mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kanya gaka ndĩreciria Njoroge James, you are very ready. Tondũ nĩngũkwĩrĩte twareke tribute na nĩaguo tondũ nĩũgirwo mbere rĩu nĩwe ũka ũgeithie andũ coke ũtũinĩre rwĩmbo rũmwe na korwo wahoteka kũrũrenga ibungo nĩwega geithie andũ ũrĩa ũgeithagia andũ kũrĩa JCM na tũmakena mũno. Ũrĩra Njoroge James rũrĩrĩ. Mwathani arocwo. Amen. Mwena wa kĩgongona Pastor Bishop in charge, Bishop Gatoka, my Bishop, Bishop Ben Kamau Gathongo, Reverend Joy, Pastors arĩa othe me kĩgongona-inĩ, na pastor arĩa matarĩ kĩgongona-inĩ, kĩama mĩena ĩrĩ, ciama na ciarĩndĩ, na kanitha othe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Amen. Mwena ũrĩa ndariganĩrwo ndĩ sawa. Amen. Ndagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũcoka gũkũ
Koguo nĩguo twanjĩrĩirie ũtungata hamwe na our my Bishop Ben, na nginya rĩrĩa Ngai atwĩtwarire ndebe ĩyo rĩngĩ. Niĩ ndĩ mũkenu na ndĩ mũrathime. Angĩkorwo rwĩmbo rũrĩ tiarĩ na ũre tũine ibungo igĩrĩ kana gĩbungo kĩmwe, arabu tũgete Miriam. Iko tiarĩ? Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgĩcenjia mũtũrĩre, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, na ithuĩ tũrĩ ahotani, tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani, tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku, guoko gĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kũhoya Mwathani ũkĩrekererie, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe. Tũine ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, na ithuĩ tũrĩ ahotani, tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Karibu sana Miriam. Amen. Situpigie Miriam makofi mazuri. Mwana wake wamona, Bishop wako, pastors, deacons, na pastor Remeko, na my Bishop Benson, na Reverend Joy, na andũ a kanitha wa JCM marĩa tũkire, na kĩama mĩena yerĩ, Mothers Council, kanitha wothe Mwathani agocwo. Njekai ũũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Hallelujah, hallelujah. Tũkire kũrehera ndirambi citũ kũrĩ mũtumia ũyũ twendete mũno, na nĩkĩo twĩ gũkũ. So itekũra mahinda maingĩ, kũrĩa DJ tafadhali reka wimbo na tũkũrũgama nĩgetha tuine hamwe. Hallelujah, hallelujah.